Yana na ataramu a kurigita mirimu ya ciana gwatuka kiromo kana cleft lip uthuthuria wonanitie ciana 15,000 nicio iciaragwo na thina uyu bururi-ini. Riri kaunti ya Nyeri yandikithitie riboti cia ciana 330. Guku Kenya tugaga kuri ciana ngiri imwe iciaritwo hena mwana umwe uciaritwo wina cleft lip na palate. So guku Nyeri County so far miaka iyo turutite wira na thibitarĩ wa Nyeri nituthondekete makiria ma ciana 330 na koguo ni kuona ona ukirora ciana iria ciahane ciana nini, koguo ni kuonania thina wikuo ana urathi na mbere na kuoneka, no wega ni ateithio othe turi haha na nitukumateithia. Ciana iria ciciaragwo na thina uyu igomagirwo ni morito hindi ya kuonga, kuria na kwaria, undu uria utumaga megucie gukinyia ikiro itiganite cia gukura gukiringithanio na ciana iria ingi. Bado nitumathondekaga ni makorwo na thina wa kuria, koguo makakorwo ni aceke muno, matingihota guingira thieta mathondekwo. Koguo riu tugoka twina marigitari aria mahotaga kumahe irio wega nginya magakinyia kiro iria ciagirire niguo mathondekwo. Na nyingi ni makorwo na thina wa kwaria, gutamuka ciugo uria kwagirire ni undu woguo mena irima kanua thiini kana ha muromo-ini. Koguo nitucoka magabundithio ni andu metagwo speech therapist uria mekuhota kwaria wega. Na organization nitagwo thina wa gwatuka kiromo kuri ciana ni urigitagwo na mwana akahona, makiria angitwarwo thibitari ari munini na akahota kurerwo na njira iria yagiriire. Mwana ena mieri 3 nituokire na surgery ya mbere gikwo na yari successful, tugicoka tukidischarge ani na mieri 9 nituokire ringi tugiuka agikwo the repair ya palate nayo igituika very much successful. Ogwo no njire andu aria mena ciana ihano maigite na kuunja macirehe guku Nyeri PGH ni thibitari njega, kwina mandagitari ega na manyitaga mundu wega. Ogwo ndiraigua ndina ngatho nyingi ni tondu wa guthondekerwo mwana. Mubango uyu wa guthinja ciana iria ciri na thina wa gwatuka kiromo urakinyanirwo gutari marihi ni thibitari nene ya Nyeri unyitaniri-ini na honge itiganite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njoki wa Kibesha.